ngiro kwaga kuruithia. So migiro no ni meige muno na negucia subsequently tuguthie na mbere tukiroraga no mugiro uria wi iguru muno kana migiro uria tongoretie ni migiro ya thakame. Ta Gikuyu-ini ni mugiro kuraga. Kiria gitumaga tuge ni mugiro kuraga ni tondu thakame ya Mugikuyu, by the way, ni mugiro kuraga Mugikuyu kenyongerere hau mwenzako. Yes. No ngiuraga mundu ungi utari Mugikuyu ni gukorwo circumstances. Kirira ta mugi ni gutaha kabi urage mundu ri kaende ta izo tondu ari ndikuta kwira thakame akiri thakame thakame ya Mugikuyu iguru ni kirira kiu ni mugiro kuraga mururiri no ungiuraga nduriri uthiete gutaha ni magongona gwikirwo. Taru ngiuma gutaha kabi ta kaba unyite uria gutaha uria gwathiaga igukaga mweri uri kuinama na Gikuyu gwitu kwage long days kana light ukabi ugoko gatutaha kiko he mweri uri kuinama na ithui mweri uri kuinama na ukabi. So itahari ritiari bara ya kuraga uthi gutaha ni mukova power andu aria ini mukaingira mwi ngerewani nyingi kana njamba cia ita aria mambagiria kurometagwo ngerewani. The young fighters, the old fighters and the experienced ones magetwo njamba cia ita to ni uthiete ita no kainuka riu mwahotwo ri mwina mahiu manyu ri mukoya moko iguru mukamanengera mahiu magathie ni gwakinyaga handu mukarwa ni tabara kaveto atariirie nginya akahutia gwitu marurui akiregeria kuga uria kabi mokite na njamba cia Gikuyu ciaruire nao. So hindi gwita mukabi thakame ri nigetha buinukie ri punishment ya kuraga mundu tari wa Gikuyu ri na punishment ya kuraga Mugikuyu ti the same. Ta Mugikuyu ngiragire Mugikuyu ona ngo ni manslaughter tigo gwadu mogati ukite kujuraga ndamuraga no nginya ngeranire no waita thakame ona ngo ni manslaughter no nginya iriho. So doraga Mugikuyu nguri hamburi igana rimwe. So there was a price. There was a price, yes. Hai na kiria kigi mburi igana rimwe. Joke ni gwetha ngoi mata 12 cia meiga stall fed ram sidungu na athuri ake amaria me ko cia cio no ngumariha. So it was a very high price. Ndungehotire kuriha we wika ni muhiriga nikio ngiragire mundu wake ni kuingatwo riu maguko kabisa ona mundu uragite ndatuikaga muthuri wake ama hapana ndungihorerio ni athuri wanoraga na sira waku gacirwo ni uragite gwitaga thakame ti undu munini Gikuyu. So justice ya Mugikuyu ti ya muthungu na ndiho ngwendaga guka ati riu wengi kuraga andu nyume kudura igoti-ini thie thitangwo na ni njoho ndatiga mutumia waku na ciana na thina wakwa nake atigwo na ciana na thina. So ni ndohwo ri andu nyuma kahora makofi. Justice has been served, but what justice? Tuongerera mathina Gikuyu oneka baingi ari hiyo na hote gutigirwo mutumia wakwa na ciana ndimathukumire niru na ndekio Kenya ndauragwo tawe. So society gathie kugia thina ugo justice ya Mugikuyu yari atiriri woraga mundu riha tutikahe hitikeri kiu cigo cia Kenyatta no ti cia Kenya cia Gikuyu tondu ngati nio mekuo mau nio mekuo riu ri mau ni mahota tutige ikuhe hitikeri kirembwe kiria gitago kia kinino ni hiti tutige ikuhe hitikeri ona ikorwo muthungu ni athie tutige ikuraga na ithuĩ enyewe kwa enyewe tondu barire ngiari kuo gatagati ka mau na ngati ningiatigire half the population ya Mugikuyu itari muoyo. So justice ya Mugikuyu nati woraga mundu pay for it. Ungiuraga mundu njuke njirwo kaja ni gutuhe milioni 4 nigetha ciana cia njenga ithome na mutumia wake aigirwo kawira handu hana. That is the justice we are talking about. Not kuoho. Yes ndakioho so
mutumia ko gigini nake ndonyume ko gigini nake they'll continue suffering but yo no justice ya tuthomithitio ni muthungu gikuyu gitiari uguo kata ndenda turikire hau wiro-ini ucio wa thakame tondu witi wa thakame no ingihire muno ikanonire kamwana muthenya ungi ni iyo kacucangite kairitu amaka mwanake wa 29 years acucangite kairitu into pieces tiathi gute witi wa thakame ni wongererekete muno ona mutumia uragirwo ciana ciake igiri 44 year old ndonire gatheti-ini gikuyu-ini ukarigwo atiriri niki kiraria kiria kingi tondu of course wanaita thakame no ukagirwo no igoka most definitely yes na twikara ringi na mundu gwitwo Kamau akirigia kanjira uyu umire athi kuhura mundu mob justice amuringa na ihiga oraga niki nake ararihio tondu uyu uroragwo haha hekire ararihio nake ugucirio ni ngomi ciao cia mutwara nginyo haria aikie ihiga orage nake haria okire ararihio kuguo thakame ino turona yukite na iraitwo ni mbeu njithi aria twiragwo ati ciana nicio igacokia kirira giki ni haturi reke njuge ni tumakaga na ndiramaka nie personally ndona uria gikuyu mataretikira thakame tiona njega mutumia waku ni egubanga uragwo na kare handu makurage na gutiri kindu mugikuyu etigire ta guita mundu thakame tondu guita mundu thakame gutiagaga na githungu njuga tugicita repercussions thakame ya mundu ti ya nyamu we waita mundu thakame ask yourself why inde mu makutodo mob justice na andu gucinana na andu kuragana it is kuyurite gikuyu-ini na una ukamaka ukaigua atumia marauga ua tene atumia matiaugaga uguo mutumia wa tene ona warigu ucio roya higa karinga mundu hena kiuria ni atumia riu igua makiuga ua atumia ni matihite muoyo muno na nikio tuthinjaga mburi matariho gutiri mundu ungithinja ngoi mayume muoyo mundu muka eroreire tone maturehagira mioyo guku thino niwe ni muoyo ari urigwa makiuga ua tukarigwo ni a tene ona mob justice engiokire ri kainga ici mahonokagio ni atumia to mutumia ni ekurira noke a shield muici ucio tuwo tigai kumuraga atumia acio mathire ku jenga atumu ni kunyitwo hahurwo oragwo na akameroreire akanio mahonokagia micici ni nyonete kaingi ona Nairobi no tene kono mundu ya kehiga uguo akanyitwo ni mundu mukake ruciuwe na mutumia ucio agathia akagitira mundu ucio na akagukua na akaiga mwenda mwamuraga njuragai atumia acio mathire ku so uoya na gwitigira thakame gwathire ku jenga ti mundu anyitwo aiyite gatuthi kuraga nima muici ndungihota kumutetera njega to nao nimakorwo mekite maundu maingi muno moru no riu uru na uru ri ciri ciari ha so riu we uguthii urage mundu na uite mundu thakame haria mob justice-ini one day we wika uguo takara ni ukarihira nukairwo ndukanorage mundu ndukanende kuraga mundu tondu ndutikiritio ni gikuyu niguo gikuyu kiraiga atia ati ona mundu angiuraga ndakoragwo arihio tondu we woraga ni waita thakame riu ri kuraga nikuo kuruta mahu no kuraga je tau mahu ciana magana marutagwo o muthenya ona maratwandikira thousands every day maratwandikira yes na akoja amwe ni aciari mareka mitugo yo tondu mwana ni agaihu form 1 form 2 ni kwenda arikie thukuru gathio karuta so what are we talking about
marigithathi nĩ maigana marakaĩra Ngai me tĩri-inĩ nĩ atumia aigana matarĩ marigithathi tondũ mũndũ agĩrĩirwo na mĩaka 20 ũgoka kũmũhikia na 25 ũreciria atĩ nĩ irigithathi mwagĩa irigithathi rĩ mbĩrĩra tondũ irigithathi nĩ mwana ũrĩa wakoma nda ya nyina mbere marigithathi maitũ meko andũ mau maroga makaiga mbara ya mau nĩ atũninĩire marigithathi ũmũthĩ ũyũ nĩ mahukũrutwo matũninĩire marigithathi tondũ mararutwo right left and center ũhoro ũyũ wa mũgiro ũyũ wa gũkomania nĩ weherire ũguo andũ marambia tene me ciana Njenga no tũhote gũtarĩria gĩtũmi kĩa Gĩkũyũ-inĩ kũgĩe thĩna kũhĩtũkĩra atĩ tũtirĩ na virgins yes o rũrĩrĩ ũingĩ wa gathirange tũirĩtu tũthirange nĩ ũtũma rũrĩrĩ ruhone na tĩri wao hone yes there's a direct relationship ya mũndũ mũka na tĩri mũndũ mũka na rũciaro bado manegenaga rũciaro but you see I mean mũndũ mũka harĩa atakĩirwo nĩ mũthũngũ na akĩherĩrĩirwo irigo rwake rwa ũthingu na mũthũngũ ndatakire mũthuri endaga kwĩrigũrĩra mũndũ mũka ũyũ yes nĩkĩo tũrakua tene nĩkĩo tũrathikwo twĩna mĩaka mĩnini nĩkĩo ciana irakua tondũ ũthingu wa mũndũ mũka nĩ wathingũkire na ũthingu wake ti ũhoro wa gũkomania peke yake so many things ona ũrĩa kũrera tarĩu niĩ ũiguaga mũndũ akĩaria ũkarigwo araria atĩa ũkarigwo kana nĩ mũtumia ũciarĩte kanua tu ũrĩa ararekia so rĩrĩa mairigũrĩirwo akaya rĩ na makĩninwo rĩ nĩho twathirĩire na ũngĩataka mũtumia nĩ wanina rũciaro na hau nĩho thĩna witũ mũnene ũrĩ ũmũthĩ mũthuri akĩninwo thingira nake mũtumia akĩihũrĩrwo athuri maninĩirwo thingira Njenga heart tax yoka so ithe tũkwaria ũhoro wa mĩgiro ya ona tarĩu gũthinga kwa mũthuri rĩ gũtirĩ mũthuri wararaga kwa mũka thingira athiĩ atungate mũtumia acoke nĩkĩ mũthĩ ũmenda tũrarĩ nao ũtukũ mũgima no ngĩaga kũrara nake ũtukũ mũgima nĩ ekũrakara atumia tene matiarĩ na privilege ĩyo mũthuri nĩ athiĩ atungate mũtumia acoke thingira gũtiarĩ kũrĩanĩra atĩ gwa bamĩrĩ ũguo wĩragwo nĩ mũthuri ona ndũkaga tene ona ũtirĩga kũrĩanĩra ta mũciĩ gũkũ nĩ ũtwarĩirio thingira we na ciana ciaku rĩra nyũmba nĩkĩ mũiko nĩ gũkĩgarĩ mũkĩgu ndũgũtũma atumia thikũ ici mauga wũye maigua atumia acio ta marĩ ahinyĩrĩrie mũno nĩguo maiguaga athuri nĩ kwenda matangĩendire ũrugarĩ wa mũndũ mũka ucio tuiguaga rĩu atĩ waingĩra kĩtanda-inĩ thaa ithatũ ũgokĩra rũciũ thinacara ũrĩa mũtumia waku hau nĩ kwenda athuri atene matangĩendire nĩ kwenda athuri atene matangĩendire kwaga gwakĩra ciana kĩrĩrĩ cia ihĩĩ amu kĩrĩrĩ kĩarĩ kĩa tũirĩtu gũtirĩ kĩhĩĩ gĩakomaga ũrĩrĩ-inĩ kana kĩrĩrĩ nĩ gũthũra mathũire mwana wa kahĩĩ no nginya twĩyũrie maũndũ macio Njenga tondũ hau nĩho twoimire mwana wa kahĩĩ aheo ũrĩrĩ nĩkĩ gĩathũkire tondũ akomaga kwa mbũri akomaga thĩ harĩa mwana aherirwo kĩrĩrĩ wa kahĩĩ kairĩtu gakĩheo kĩrĩrĩ tũkĩrera ciana citũ tũkiuma nyũmba ya nyeki nĩ sawa ĩrĩa yakĩtwo ya gĩthiũrũrĩ tũgĩũka nyũmba ici tũrĩ nĩkĩ tũtete tũkĩaga matuĩka Mwangi nowe wĩna mũthĩgi akaigana rĩa kĩndũ nĩ kũgeria tũrageria gwĩka ituĩka rĩrĩ nĩgetha Mwangi aneane mũthĩgi so nĩkĩ tũtete ndaigua mũndũ ndagĩa na mũndũ ũngĩ akanjĩra atĩrĩ Njenga atĩ ngamwĩra tutige kwangiu tutige kũrũa atĩ ũndũire na kanitha nĩ tutige kũrũa na mũhunjia tondũ tũngĩrũa na mũhunjia rĩ na tũrũe na kanitha rĩ andũ aitũ no marathira
tondu kanitha rauga ndugeke maundu ma Ugikuyu nake Mugikuyu akauga ndugathie kanitha, but kiuria ni atiriri ni atia kurahanika Gikuyu. Ndorire bishop a friend of mine nutigana wewe muhunjia wa bishop na ni ndi wa unduire ndi muthuri wa kiama ndi mugongoni ndi mwenjeri wa kirira ni ho ndugamire na wewe bishop wa kanitha taturugame hare iguru turore Mugikuyu athiete ku niki giki kiratuma Mugikuyu athire tondu mwana wakwa ndakunengera wa miaka 3 ambia Sunday school akirikia miaka 18 20 21 22 23 ni fangi na njohi niki turorira na ngigucokia njega ni njega gukwira hindi ria kanitha yokire honokia tene mariega muno tondu ni moe migiro tugucoka mugiro-ini athuri acio ni moe migiro uguo na kana meka kanitha na matire kanitha ni moe migiro tondu ni meritwo ni aciari ndukaneke so they were better version of Christians. No riria makuire ri matiahitukirie kitha gikwi ciana uguo muthio tuna Kristiano matare migiro ni undu woguo ri Mugikuyu agathie athirite tondu hatire ruirigo andu marakiuga ruirigo wa Mukristiano ni maandiko na muno makiria the 10 commandments. Yes. Ati ni ndi kurire kanitha koguo kirira giki giothe tukire na kio gia kanitha tiririkana Ngai waku ndukanagie na Ngai ungitiganie. Yes. You know ndukana guo na nyukwa ndukanoragane. Yes. Ririkanaga muthenya wa thabatũ uamurage niguo muthenya ucio ndukanirute wira ona uriku we mwene. Yes. Kana muruguo kana mwariguo kana ndungata yaku ya mundu murume kana ya mundu muka tugaithie riu tukiaritie horo wa maathani maria 10 you know ndukanakomena mukaori ungi ndukanacumikira indo cia kanaiye ungi ndukanaiye ndukanoragane you know tia thoguo na nyukwa riria ukuga ri maukiuga ruru ni ruo ruirigo na ndiraega ruirigo ruiho rurigeire u tondu turaiga ruirigo ruiho rurigeire u tondu riri twarora uria kwari tene ri uria andu makuaga tene uria andu makuraga uria ciana ciareragwo ugima uria wari kuo uthingu uria wari kuo ni worire so ruirigo ruru urari horo wa maathani 12 rurigeire a tutienda kuga rutirigeire tondu rurigeire acio anini mahotete kuirigirwo ni ruo muingi migiro iroraga muingi nikio nina yaturi athuri a kiama na no witwo handu na athuri a kiama wikario thi imutari muthuri wa kiama ungimurutia to kuri athuri aingi matari athuri a kiama ona agikoria gwika gutiri mundu ukumuria no muthuri wa kiama hena kaundu ungika athuri magwite tondu wiru irigo-ini rwake rwa kiama riu ri turaiga nima kwina ruirigo maathani 10 kuhonoka gwitigira Ngai kwenda Ngai guthinga no riu haria Gikuyu milioni 8 ri tari mundu eka accident ri araionea ni andu mena maitwa ma gubatithio John Joseph Michael rito riu Michael keheo Michael witwo Michael Jengari hena igongona riekirwo riraga kuirigira niki ya kubatithio na kubatithio ugikora ndurahura andu ngeta wina ritwa Michael wi muthuri wake amwe na mihitwa ciana citwahakanirira kana kahakanagirwo kena miaka 5 karike gucokio hwini kahakanirwo mbere ya athuri na Ngai kuri undu weka thiini wa kana kau kahakanirwo tene ni ithe niki ruirigo thakame yo ya mburi ndingiitika tu kahe kau na kahakanirire so ruirigo ru turari horo wa ruri rwambagia mungu kuma aciarwo nginya gukua haria twairigurirwo tukiurari
miaka mingi ungithoma ibuku ria Liki itagwo Mau Mau and the Agikuyu ria 1952 niguo ngimenya Muikuyu ni ateire kindu gia bata. Liki andikaga akaigandiraga maithori ndarora andu aya ngari gukana makamenya uria maturaga miaka 72 thutha. Ndarora uthingu uria wari Gikuyu, wendani, thayu, urumwe, kihoto. Muikuyu etagwo mundu wa kihoto. Gutiri kindu ungionire he Muikuyu ta kihoto. Justice. Kiha. Umuthi uraiywo ni Muikuyu. Oragwo ni Muikuyu. Gacira karia ukugerio ragirwo no Muikuyu. Bururi witu wa Gikuyu ni muthuku. Njigua guga thayu bururi wa Gikuyu haria waruma. Ni kuru. Agikuyu aria mena guku diaspora, aria me America matirateithania. Ati no turi America nduguteithio ni andu Gikuyu anyu ni Ngai ugututeithia tucokanirire twendane. In fact die kanonete as ira o Gikuyu giki gitu nikio kirendania kuri America na mundu akareho $750. Imagine niguo cokithie mundu ati to ndai maratathi. That's the thing. Ni ndagirire guthondeka group ya andu aria manumagirira me America ratakwa umwe kihurira thimu akinjira niguo gu support no ngwenda ujute group ini ya WhatsApp tondu guku ndungimenya thu yaku no ati ungimenya kandu maratathi ungiuma utai maratathi uthi wandiko kawira handu mundu guku neana ni Muikuyu. It's a very sad reality. Tutiari uguo tugucoka horia atia taru no agweta muthuri wake athuri akiama. Yes. Na athuri akiama of course ni makirigeirwo ni ruirigo tondu tutigithia akiama tu okurorana niguo no nginya turikigie na kirira na tu taiguo arauga woi ona tondu murutaga Ugikuyu uri kuri undu umakitie mwiritu gukoma nyumba ya aciari yake na muthuri wake na ati ni muthuri wa kiama. Taiguo kwina thina. Okay, first of all to appreciate kiama ni kirakura na ndumetikete gutuika athuri a kiama tutigitie kurunga no tukurunga mbere ni mundu ni atikete gutuika muthuri wa kiama ni tukurunga kahora tondu ni hindi kireyumba ni hindi mwaki ucio urathegea no ri mundu guthi gukoma gwa ciarire ithe ndukuna wena thina mena mutumia wake ona ndugikome hau nja kanyumba ka mwanake ka brother ciaku inlo ugikoma atia niguo mwina mukaguo so ona restrictions ya maundu maria mungika na mutegwika ri no ui no ingira kuria ciari makomaga nikuo mukaguo ciarirwo kana nikuo nyina na ithe magikoragwo mari nawe no waingira ku na mukaguo ano ko giko kiria no ko nigie kika ateri moko abake gongona o hau icio ni gongona igire cirambiriria kurwa kariri kau mwakomera ni kageni ni gagakomerwo ni mundu ungi rucio ni tumakaga twaigua maundu mangi na mangi kaja tugwika atia tucokie horo tondu riu migire we no ri gukire andu ingi muno makire na thahu na irumi yakimanyita tondu ngomi no irioka no iria na watho no uria ndegire atiriri Njenga some years back ithuĩ tuciarĩtwo kuma 1970 gũkũ kwĩna mbara tondu twĩ rũciaro rwa andũ a gũciarwo 50s na late 40s arĩa matarĩ kĩrĩra mũndũ wothe ũciarĩtwo thutha wa 1928 1929 ndarĩ kĩrĩra no ngo ũrĩa warũmĩrĩire guka wao ũrĩa ũtaingĩrire kanitha gĩcunjĩ kĩa 99 matirĩ kĩrĩra kĩrĩa menakĩo nĩ kĩa ndini tondu 1928 1929 nĩguo kwanyuirwo muma wa kĩrore 1963 twaheo wĩyathi ciana cia airĩtu ciambĩrĩria gũthoma mbere ĩyo rĩ kairĩtu kĩriragĩria kũgĩa mũthuri gũtirĩ mũirĩtu wainaga ũndũ ũngĩ tiga mũrũme
ona metanagia na athuri ao ndungeiguire mundu ureitana baba wao muiritu aiga njitagwo ng'ania wa ng'ania wa muthuri witagwo ng'ania ona amwe ni makinya andu makarigana na mihiriga yao maketanagia na mihiriga ya muthuri we ona ndauga ni ndaumire kwa ng'ania ngioka kwa ng'ania riu ri umuthi uyu ri ni ndu wa thukuru tureka muiritu athome one wira thoma wone wira wona wira ri wethe muthuri waga muthuri ciara ugo muthuri ena bainya thini wa priority ya kairitu gaguciarwo kuma au ndagweta 7 test 8 test gukana guku muthuri ena bainya mbere yo muthuri ari na bemwe ni undu wa ruciaro riu muthuri uyu Njenga ri ni egucoka na bemwe no egucokio na njira nditu muno ni gukugia thina miaka 15 iroka Njenga na andu maririkane muthenya uyu na recording ino ikwo to ni gathakwo ni gukugia na iku nyingi muno cia ciana isi riu na niko na isi isi tro ciana nyingi yes tundu ithuothe tutengeretie mbia guti mutari mbeca-ini mutumia mbeca-ini muthuri mbeca-ini mwana ero ni meidi ithuĩ nawe tureretwo ni aciari aitu twina bahati aitu mationete wendo ucio wa aciari andu magakama iria magatiga iria fridge mwana heo mwana arongithio mieri 3 uhoro gathira nyondo itikagwe ni tunga miaka iri ongaginya ukagiragira nyuko wagati aikarire muonge ukiuma nathari uroka uritie rehe kiria yes na nikio twina hinya wa mwiri nikio tekuigwa twi wodi twi thibitari ruzini gukiire uthire thibitari ni urokire kwina andu matura ruciana ici cirarwo ni meidi kawendo karia ka mami karira karia gagikuyu gakuheo kanini ndukaneke ndugeke tutigeire meidi ni tukugia mbeca no ciana citu ni guturiria muno makiria ni undu wa mbeca ici na muthuri gutuika niwe namba 4 ti namba 1 he kairitu riu ni maciarire muno matari athuri na matikwenda athuri na ni maraiga matikwenda athuri na cio ciana ciao igikinya miaka 25 cirako ci kindu kingi tondu ni arua na migiri no turari horo wayo ri riroretwo tari mundu agiciara na mu Nigeria Njenga ri mwana gikona thina tukarutia ku na no ko mu Nigeria ucio kwao ni mariagwo ni thina fulani makuaga tene mena miaka 40 mundu ni athia Lumumba drive yo ni ri ngumo muno muno Nigeria mayurite guku Congo mayurite guku Rwanda mayurite guku na wathi wagirania mbegu icio waciara mwana na andu acio tugikama ngona tukarutia ku masomo mwatigana mwagitigana ukiri na mbeca utarakenda kuheo kindu gia kuria na no wirihire nyumba no rere mwana we ni mbegu uretha na wamiruta kundu o guothe na yo mbegu yo to ni gukari yoka naki kwao ni kigikuo gutiri mwiri tu ari ruthoro guciara ovyo ovyo nani marakena ne ciaro ne tucogie ne to ndasiro ni mwari wakwa mwari guo aguciara nau bari yo ni mumiwi thahuriro mirire mbegu yo ni uroretwo to ni wakena ni waciarirwo ni mwari guo marakena niki mwari guo ni ahota kwigurira gakari ni ahota kwirihira nyumba ati yo ni achievement ndoni mundu gite atiriri erita mundu ni Twitter inaitagwo X ati ungena mundu ina miaka 30 wi kwa nyina ucio ndageteithia na kio ngiamwira atiri thina wa kurererwo thina-ini ri mwiciragia mauma gwa ciarire ni achievement namba ithu twego thina-ini uguo wega kiumbu-ini no nginya uriuma reciria riaku ni riria ngauma guku good no kwina mundu airo Karen ugia Arunda ugia Muthaiga North uramwira we athie ku ena miaka 40 kwa nyina na ni successful gukira uguo kuma kwa nyoko guthie tikuo solution no ni tondu wa thina uria tureretwo naguo ri tuwi mundu kuma na kwikaria you have achieved a lot wathie kunene no gwikana kareka coding kario ko kwa nyina yes coding 2034 niguo akarekereria nyamu ciako na gatuika ka billionaire
And I think that is the main problem that we nayo. Ati jega muruga wewe rikia thukuru wambe wone wira wambe wiyake uike yakane miaka 70 iyo gakaga waciara ri gakora nyumba njake kena ihinda ria gwiciria uguo no geke maundu maingi gugukira na hau ni America ihotagira Africa tondu Africa nginya gya kuria ukwamba wethe gya kuria uone wira wina miaka 30 gakaraciarwo gakora indo icio ciothe they are provided for. In fact, ona thimu ya kuuga utongane matigari manda. Matigari manda. Wewe wewe ukigaya kindu ri. Uroka kuhurukira 40. Ni hola bia gwiciria. 40 yo kambia gwiciria cianci thukuru. Riu ri gakari gakora ithe guka wa korire indo agiciara ithe niko gaciara gatatu. Ugu indo cibangite raini. Ona gatiri karari indo cia ithe. Gatiri ka cia guka ti thiru. Ona cia ithe cia to kario ndi karega gaciara. Ugu mundu ndena thina wa irio cia nda na gwa guikara. Ni mundu mariko njega mundu cia tangika by the age of 25. Kaigua mundu na Lamborghini fara. Tondari ndungiekaga. So the same thing ni oi haha ati riria tweherire giterenge-ini kia maithe maitu riria tweherire migiro-ini ya maithe maitu niho twathireire tariu nderaga mutumia rokite office ndamuria atiriri andu aingi aria maroka gwaka office-ri no gakora mundu na miaka 70 ni athikite mwari kana murio. And the question is niki kiratuma ciana ikue mbere ya aciari. Nukaigua mundu akwira na waganu uria wikuo na rugano uria ruko no kiuria ki haha twathiururuka tuthie America tuthie China tuthie ku tuike atia tulicoko haha gatagati-ini niki twairigurirwo migiro ni undu we kuhika kihiko kia mbere wage ciana igiri waima kihiko kiu wathi wahika kingi na gutina thinjanwo gutina katia gutina thinjanwo ciana mwana ucio go survive atia ngeko cia ithe tathikiririo uyu yes tondu mugu cia kuiguru muno muno tizio Hai Njenga niko na shida with my name nikizaliwa niliitwa saidi ya my mom then akaolewa na mwanaume mwingine huo mwanaume akasema nibadilishwe niwekwe jina ya kwao wakaachana after 10 years. Sahi mimi ni mkubwa napata ndoto naambiwa nijue my identity teraro takiro thiwe menye na dero ati araro takiro athie menye na araro tanaguka wa side ya my mom kuria abete gutuo lakini guka alisema hakuna udhoni twende tuombe baraka. Riwe noigwa gikuyu-ini ri gikuyu-ini ikuone kiugaga mwana ndacenjagio ritwa na nigetha ucenjie mwana ritwa no nginya wike igongona na sometimes igongona ni ribataraga mutuo uria watuitwo ritwa riu oke hau etikire ni acenjio so we watua mwana ritwa na ikunige soka ritwa ni mbukio gutire ta kuria ki mwana tondu wahikite ugiciara itha wa mwana wa muthuri ri na ni wacoka kwanyu wacenjia mwana ritwa niki iguka ugacoka uriri uciare kangi uti ucio nda gutua no uyu muciare na akaheo ritwa ndacenjagio tondu ritwa ria mwana rimenyekaga enda mwana wa mwiko ndaheagwo ritwa ciarwo rimenyekaga enda gukahoywo Ngai ndagagikue ndagaciarwo akue kana ciarwo agikuite gaciarwo karira niko ikaine ritwa riako ogo wi muhiku ri anekana ka mbere ndugitwa itha wa muthuri kana nyina wa muthuri gakeri ndugitwa kwanyu oguo ri gutire mundu ungiuga ni wohea mwana ritwa gikuyu marito ma muhiku madisaidagirwo ukiri-ini
mamenyekire tuli obirira-ini na ithuothe twi haha twi muoyo kwi aria mebirira-ini maritwa maitu ko tuga ni ithuĩ twari kuo ithuĩ twĩ kuo na aria magoka gutiri mundu wi muoyo ritwa riake ritari kaburi-ini. Yes, tondu mbirira-ini nikuo tumire twi muoyo riu na ithuĩ tugakoma mbirira-ini angi moke miaka iroka giti giki njikare gaikairwo ni mundu ungi tondu ni aria mari kuo ithuĩ twĩ kuo na aria magoka. Riu we wahika wagĩa ciana kana wagĩa mwana wacoka kwanyu wa mucenjia ritwa waheo ruthanu ini uwi njenga na ni njokagira ngoiga mundu ndonagwo na umandiko makoiga rekei tumbe mundu uhana ta ithuĩ gutiri mundu wonaga mundu na mundu ndakonwo tondu mundu ahana Ngai kiria kionagwo ni mwiri mwiri uwo ndirona noguo tukona moshari na iguo gatuma tuge uria ni njenga ukomete haria tuthi tugathike kimwiri giake njenga athire ku kwi Ngai uguo ni njenga ndanathi kumbirira-ini athira uguo njenga nu ndakonwo uguo na ciana ciaku citikui spirit yo thiini waku yaheirwo ritwa njenga tondu uguo niguo mutaratara wa Mũgĩkũyũ no tikuga ni njenga ndirona ndirona kimwiri kia njenga. Riu kana gaka wacenjia ritwa ri riri riahetwo ucio wi thiini wako ri Ngai gukiona wega niki no igua ni arambiriria kurota tondu kurota tuga ni gukoma tuga ni gukua tukuaga o muthenya mathaa 8 angoro ukoma mathaa 8 tondu ni udimandagwo ukorwo ugithie kwa ngomi every day riua riacomoka rigigacomoka rucio ringi ukorwo ukomete tio tuga kumama na witoro ugikua witoro no menya ni wakuire uigua andu matigagira gukua angate tiri hindi yo wakoma wambiriria kumenya maithe na wamenya kirira gitu maithe maitu ni maharurukaga kana umaga kiruru gyaku iko megathie kwa maithe ikagira uhoro nikio urambia ku visitwo akiragwo wimenye tondu ngomi ni ciaragia ukira ukona ya kadio gitanda-ini na ndio muma na Ruto muma na Gachagua uma na Kenyatta Uhuru mwaritie muno kuria kwanza ukikoi muharu utari mbeca ni urotaga muno ukineo mbeca ni mundu milioni icio 3 cia tukwaria ugiukira ri mathina maku mari oho gitanda-ini no kiroto kiuma very vivid so kurota kana kuona kioneki maithe maitu na Ngai ona aria marathaga na indo cia kuona hindi ukomete niguo Ngai agutungataga hindi ya witoro ona ngithoma maandiko na ningi we professional wa maandiko niguo nake ng'ani akirota nake Juthufu akirota nake ng'ani akiona kioneki Jakubu akiona kioneki araika maikuruka makiambataga akinyita umwe kinya hindi ari higuru ihindi haria ati akimwana tondu ni gukororete gukena ndingira gukorwo ni utheri haha ningutiga ndakurathima so ona ukaigua maundu macio mothe methini wa maandiko ma kurota ni kuria kurota ni gwa bata muno no riu tondu twairigurirwo ruirigo rwa migiro na unduire witu na kwiyenda turotaga tugitengerio ni ngui iroto stagiteithia ruriri ati gutengeretio ni ngui o rira thigo kurumari warugaga ruthingo kau okira tondu urarota salu connection yaku na maithe hatiri connection yaku na kihoto na ugi uria muithe waria mari mbirira-ini wendo waria mari ukiri-ini gukuhe uhoro ni wakumithirie na wonirio warota na mundu wakuire ugokira ugakumithia ati ni ugukua riria thungu mokire guku ri Mũgĩkũyũ agikua ni amenyaga ni arakua by the way gutiri mundu akuaga bogotha ri na mundu agikua bagia kuona andu ao wathi wakora guka wanyua miaka 90 akwira ni woka oi kinywe gachai kana gacuru agacoka ikara haina taine wangari witu ni oka wangari ucio areta ri ona ndumui athire miaka mingi mithiru rugi kune kiuga gatiriri ungiona ukirota na andu aria makuire ni gukugira marakugira na guoya ucio ukiingira
na andu magitikia pio ungirota na mundu ukuite ni ugukua riu mundu arotaga na mundu ukuite kana mundu waku agokira gukumithia akaigata horo kurehagwo ini ningi akurota na andu arĩa makuire ngimaka muno ndimabataraga daily service nigetha mbugu icio rauga ni hiu cikote kuoneka tondu riu acio makuire ni mekundehera ndumiriri ni ngumeta na mihehu na tondu ndathi gukoma guka uke he horo uyu hekirira giki thina mbere kungunura thina mbere kuhe ugi ni ndambiririe Gikuyu Academy Destiny Gardens miaka 7 mithiru ndina andu mehu heaga kirira ni thiaga inoro he yugi ucio nigetha ugi ucio ndukanathire niguo uyu ndehaga no riu he mundu ukurotana guka wao na ingenda kumwira kaundu tariu thiga ona andu aria makoragwo mari advisors a king tondu muthamaki nira gwa corona atiriri bururi na corona arathi niguo akarogano ka Ahabu agita andu hakuhi magana maigana mana takamwe atendete Mikaya wa Imra ri nakeo kama we atiko ndurathi abye kumuria ngwirema aiga chabaruhi muno kwa na ngiora ikio kanyumba kenduma na kayotu tunini muno nginya agoka so andu acio ni kuonio monagio ni Ngai ati we wathie ndugacoka na ndigagwo atiri Njenga by the way itikia Ngai ya gukuona ya gukua ri andu maprofeti macio magana mana meraga muthamaki ucio ni ekuhotana niki hagire umwe ungiaria matiga Mikaya tondu wa Imra ni kuririkano aririkaniro aya mwirite inganieri urio utura andathagira uru so no kwenda ugathikiririo na andu aria maragia uru waku sometimes ndegwa muthongo akiwa keeping an enemy close is a strategy ugiga mundu uria uguthuira hakuhi ni uguthi uguo na kumenya maundu maingi so andu haha ni atiriri Njenga ithuĩ twĩta Gĩkũyũ rĩ twĩha na nĩkĩo tũroiga na ngacokera rĩngĩ haha ngoiga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa kwaga kũmenya mĩgiro ĩrĩa ĩtũmaga tũgĩe thahu nĩ ũndũ wa kwaga irumi iria citũmaga tũgĩe thahu Mũgĩkũyũ ehatĩka-inĩ tondu thahu nĩ mũingĩ mũno na ngwĩciria nĩtũgũthiĩ na mbere gũthoma mĩgiro ĩno tũgũthiĩ na mbere tarĩu he mũgiro ndĩrenda twarĩrĩrie haha yes wa gũthukanĩra thakame na ndĩrona kĩũria gĩkĩ kĩũrangĩtio haha tarĩu akauga atĩ hello Kimũrĩ Karanja aria wĩgiĩ ndahĩkio ya arĩa mahikanĩtie me cousins haya nakĩo akauga atĩrĩrĩ good morning please expound on this. I'm married to my second cousin. Yes. Yeah. We have 2 kids. Tureirwo ni mugiro. I think matwirorera last Friday. Tureirwo ni mugiro. What can be done? Ndithireire hau. Akauga atiriri. Good morning Kimũrĩ, thank you. Nĩ mũrutaga wĩra mwega. Please geithĩria Karanja na ũnjũrĩrie mwana wakwa aratureheire cousin kuma mwena wa nyina. Umuthuri arauga mwana wakwa aratureheire cousin yake kuma mwena wa nyina. We are partly to blame because we do not visit much on that side, but by the look of things andũ aya nĩ makomanĩtie tũgwĩkate mugiro wa gũthukana thakame twari ũhoro wa mugiro wa kũraga na kũruta mahu mugiro wa gũthukanĩra thakame nĩ ũngĩ Gĩkũyũ nĩ kiugaga mũndũ agakome na mwarĩ wa nyina kana mwana wa tatawe kana tatawe ona kana nyina kana ithe mũrũ wa iya ona kana wa tata mahitia na gutiri uthoni ucio ũngĩingĩra cousin nĩ kuga atĩrĩrĩ Karanja wanyu rĩ kĩhĩ gĩake rĩ kĩhĩ kairĩtu gaku acio ni first cousin. Yes, first cousin. Ona thiĩ wona gwĩ second rĩu we Karanja no akũrehere rũracio atĩ wewe mwena ũyũ na thuri nake mwena ũyũ ũngĩ nake mwena na thuri
on a second cousin andu marona na nikyo kuka andu abari imwe matigikanagia bari no menye bari ciari nene twari horo wa guka wagui ithe wa wagui the fourth great grandfather so tondu mumete handu hamwe ri mukero mutikagurane tondu wothukaniri wa thakame gikuo ni kiaregete undu ucio but I'm surprised tondu ona ni ndimo makunie ni nyonete kundu andu marahitukio uhiki ucio mundu akerwo ikia mama guo tondu na mbia ciana cigatura na thina wa hiko thina wa magongona tondu kirathimo ni kiri mitwari kirathimo kia muyo kuyo ni kiri mitwari ni kiri gacira itiukaga uguo tariu nguria atiriri hĩndĩ ya mũndũ egũthiĩ kuga Ngai ndĩrenda ũndathime rĩ kĩrathimo mbere nene kĩgera baba he mama he mami he mũndũ ũtakũigana nacio irumi iria nditũ mũno cigeragwo harĩ andũ acio o hau rĩu rĩ we nĩ wahikia mũndũ wanyu nĩ wahikia first cousin second cousin ndakwĩra kwĩna aciari moete rũracio guo rwa mundu mareta mama mundu muiritu ucio areta mama tondũ na mbia gikuge kirite mugiro ucio tondu guthukanira thakame ni gutumaga andu na maciare cionje we ni uthomete uhoro wa inbreeding most definitely katiguo nani withagia ngurwe njenga ithe ndukiragwo ngurwe nga yaciara nga no nginya eherio urehere wingi niki niki kiratuma ati ona ti mundu riu ni ngurwe nyamu ati yakoma na ngurwe ngi iciare twana tutu ndugetikiria ngurwe ria ikome na tuo itha wendie kana urehe ndume ngi so ona andu guo niguo kuri ndungihikia mundu wanyu tondu magongona megwikwo atia uthoni ucio ugathiiwo atia tondu uthoni no nginya ugagithio no gurani no nginya wiko ugekwo atia tukarongoreria u tugitamburukia Ngai witu moko ri maithe maitu ni amwe ucio ni mugiro na solution ni imwe meko ndahikio ni gongona ria ndurume matahikio thahu wa gukomania number 2 umwe wa waciarwo nja matigithukanio heno le guthi guciarwo muhiriga ungi na nyumba ingi na magongona na tuiketi wa nyumba iriku twa nyumba ino nigetha kogwa ciarwo na mburi kundu kungi nigetha ciana ici ciao ri cikahota kugurwo na cigurane ugekorwo ni cousin yakwa kana tuge mwiritu wakwa ni haikio ni cousin kamwana kau no tukarehe gwaku we ugaciare riu we no ukandehera indo kiu gikihi giaku umwana kio cio riu akaciaraga nie yes witaithe ni but turakinya hau niki turakinya hau ni undu wa riri no igwa toyo arauga mwana wa mureheire cousin kuma mwana wa nyina tutirianagira guthinjwo kuria gwathinjagwo mugetwo gutire kuri mihiriga ni yathirire mihiriga utunegenaga njiarwa cia giceha ni tucokanagirira na ni ukuigwa ni twariana turi ithuothe mwaka rita rimwe koguo kamenya uria no wanyu uria no wanyu na kuu thiini ni mukuigwa mukiurania haya ona ukoragwo we witu ito muhituka na mwe muto hua no uria kibesiku uri no amenya uyu no wanyu no maundu mau matire everywhere no igwo arauga we are partly to blame arauga atia we are partly to blame because we rarely hang out with from my wife's side kugwo ri maundu mama ukiani kikaranja ti nie ni ndathie ndacemania na mundu na gathoni na hau no gathoni uyu ri twendana muno no kumbe ni thakame iragucania ini muri amwe turi amwe but you see Jenga tondu mihiriga ni yathirire ri na gukituika riu
tanu ni nyonaga every Thursday ni nyonaga atumia guild women's guild Thursday gucia niguo macemanagia muno ndimona abara ngithii okay mutumia ucio wohete kiremba kiu kia guild ri na ti na uru matiga ngue uru atumia guild munyite wega kana mothers union ngwatanĩro yo uthiaga ri kwanyu ni kuri kana watiganirie kwanyu ukinyita kanitha no gitwa ngwatanĩro cia kanitha cio andu anyu jenga turathie kundu kugurana ukagua we tukagura mutumia waku tukakora mamu wanyu na baba wanyu na andu a kanitha gutire andu wao oherega ndore ku hapana na mutumia ucio akumitie ngwatanĩro yo piyo ni mokaga gwake ngwatanĩro na andu acio ni waratake ni macanganagira mundu akua ni mekaga ate no nduri kwao akuonetie mugongo so kwanyu ndungiuka kwanyu gutire ngwatanĩro ciatigarire kanitha-inĩ na ya kanitha ikamata muno na ikagemio ati nginya maundu maria magu no ukorwo na andu anyu matikoragwo na andu anyu makoragwo na andu a kanitha katutangicoka thutha wendo ucio wi kanitha-inĩ ngwatanĩro wi kanitha-inĩ micokie kwanyu riana na mũrũ wa nyũkwa riana na mwarĩ wa nyũkwa nyita cousins cianyu mucemanie ona gwitũ cemanagia rimwe cousins mwena wa baba na mwena wa mami nitugeragia gucokania andu nigetha riri gutikanagie kamwe gakora so ingithaitha andu uguo ngwatanĩro icacite kanitha-inĩ ni icace nginya mĩciĩ tariu njenga ri kwina athuri mareka atumia uru muno angi makaruma ciana angi erwo ni mutumia wake twike magongona ndekwenda guthikiriria ciana ikue kana cia gukua it's none of his business ti muthuri wa kiama ndendete kiama tu hamwe ukarigwo kurio kumurutia but ndari na handu ngimucuka tondu wethe guno gucuka kwi muhiriga nyumba yanyu coka tuthi kwi muhiriga ati njenga ndarerika ni etwo ni nyumba ni yaremwo ni etwo ni bari ya giceha bari ya giceha ni meka igongona ria kugeka njenga tondu njenga ndarathikiriria nyumba ni rigukuria so gikuyu-ini gutiari mundu utangirika umuthi utondekete athuri matarerika muthuri arauga ni agurite muka ni agurite na ni pio ndagurite na nduri kundu ngimutwara akanina ciana tondu brother yake ani amwitigirite kana ni akuire wara kwa gutire muhiriga gutire andu ngithio kuri athuri no menyete ne ungetirwo ni athuri njenga wathia ataka nini tondu athuri acio mangika igogora no makugeke umuthi ugutire gutire ruirigo gutire utakiri we are nowhere so njenga hindi ria tukuigua tukiaria haha turoiga atiriri andu micii irathira tondu muthuri uyu ndagurite muka ni ndagurite muka ni ambia kuria indo cia muka ararira iguru na thi ni mugiro wa kugura mukagu ni muru muno tarugamira hau mugiro muru kiria kia tumangu ndako muthe mbuguti akure ihano tondu aroria atiriri muthuri wakwa ni aregire kundaciria ona thutha wa guikara miaka 42 ucio ni Boko Haram riu arenda kuria ruracio rwa muiritu witu 42 years na riu muthuri ucio ehariirie kuria ruracio rwa muiritu wao akuja nginya mubuto na sati mutumia kuria riu gwika atia na ni ndoimire gwake oi makwina kiriro no igwa again akauga atia neumite riu gwika atia na ni ndaumire gwake kira koma hau kidogo neguo ni tabarira yake muri ni ceceni ya Inooro TV tukira andu ngigwa maundu maya kuma kundu kungitiga thiini wa Kimuri University tuikirie coke kaida atari kunene.
ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na wikarania na ithu turatheka ni messages iria ci haha ni nyingi muno imwe very funny no ni ngatho nyingi muno kigo cio imiri ageithike harĩa mitambo-inĩ sana uri akegire gutwikira kaburi na Ivasha idari haya kireke ithuĩ turehe mburi we utuhe venue tondũ ithuĩ tukamithĩnja tuthie harĩa Chairmans ithuĩ tuoka na mburi we tuhe venue no nĩ kigo cinde mũngarĩ tarĩ nĩ njĩrĩ gũtheka aratheka tondũ ararigwo tũgwacĩte wake na tũtũmba twake rĩ nĩ arĩa matĩragia wĩra tondũ ngwacĩ nĩ cia thakara kwanja gwa nĩ ciakwa ngwacĩ nĩ ciakwa na mwaki nĩ wakwa nĩkĩo twakiuga atĩ mũthuri ti Kĩgoci ageithĩke ithuĩ tũgũka na mbũri we tuhe venue twĩthĩnjĩre na tũrume kanyamũ no ageithio mũno he andũ ndarĩ na ndero gĩtĩ kĩrĩa kĩrĩga gũikarĩrwo nĩ Karanja ndakwa mũthuri wĩtagwo Ngethe wa Cogi Karanja ona aikarĩte harĩa mũthenya ũngĩ very good ndwĩtĩtie ĩni nĩ tũgũthiĩ nĩ ũkũndwara ĩni ndina nyanja yake njagĩrĩrwo nĩ gũcokia very nice tumia wake wa Wanjikũ egũtũkimĩra mũkimo Juma ĩrĩga ĩni ma ui na harĩa gathingira gake harĩa mũkimo kaiguana Wanjikũ ndiũĩ anga bakũhoera njũgũ ici abakũharĩria Oithĩke mũno Ngethe harĩa othe ũrĩ na mũtumia waku mwĩre asante sana ageithĩke mũno kwĩ mũthuri wa kũrĩa gwitũ wĩtagwo Ngwacĩ kũrĩa gwitũ Kabete mĩtambo-inĩ mũno Reverend Pastor Waruga mũthuri ũyũ nĩ wa Idi na nĩ kwenda ũnyone na Waruga no nginyagia mumenyane piu akauga mũthuri TJ Ngawambũi nĩ ndakũgeithia mũno mwĩna mũthuri ti Karanja wa Mwangi ngoro yakwa nĩ kenaga mũno nĩ inyuĩ nĩ ũndũ wa gũtara rũrĩrĩ rũtikanore Ngai mũgai aromũgaĩra thai ati Ngai mũgai atũgaĩre hĩba nene twamũkĩra ya irathimo nĩguo thayũ asante sana nĩ njega mũno na nĩ wageithio nĩ athuri a Mtwapa hena athuri maho atongoretio nĩ Mwaura akũrĩa Limuru athuri a kĩama ega mũno twarĩ nao kũrĩa Mtwapa cia mweri wa 10 hau tukĩhanda mĩtĩ na gũtirĩ womire twakũraga gĩthaka kĩu ithĩkai harĩa mũrĩ athuri a Limuru na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgathiĩ nawe matwĩta Mtwapa tũgũthiĩ ndarĩ mathiko ma mũthuri ũgwĩtwo Mbũrũ tũmwĩtaga Mbũrũ guoko tũrathiĩte mathiko make na ndĩrakena mũno nĩ Vika ũrĩa ũratũhunjĩirie Vika ũcio aratwawe nĩ mũthuri wa kĩama atĩ na rĩrĩa erire ithe rĩu nĩ akwamũrwo atuĩke mũtungatĩri atĩ ithe ethũire mũtongo akĩmũria no rĩ aragĩria thuri na ithe ũyũ amwĩra rĩ nake nĩ mũtungatĩri very nice kĩmwata thikwa thoguo ng'ania warie nake nake ithe ũcio akĩmũhakanĩrĩra nĩguo kĩmwanie nĩ ngũkũhakanĩrĩra no itingĩ nĩwe rĩu nĩ mũthuri wa kĩama nĩgetha ũhote kwarĩria thuri very nice mũtungatĩri na atungatĩri acio othe tũraĩ nao hau nĩ ũndũ wa bata mũno nĩ athuri a kĩama so twacokia ngatho mũno ndĩrariganĩrwo nĩ rĩtwa rĩa mũtungatĩri ũcio no asante sana na atungatĩri arĩa maratongoririe igongona rĩu rĩa gũthika mũthuri ti Mbũrũ Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na akũmwĩka wega very true tuma haha 42 years makaikania mĩaka 42 na karega piũ kũgũra mũtumia ũyũ ũũ atĩ nginya magatigana rĩu magatigana mũthuri ũyũ rĩu erũmĩte kĩni etereire kũrĩa indo cia mwari haya toguo wika nĩ ingĩ haha ndona makiuga mena mathĩna wakauga good morning Kĩmũrĩ niĩ hikĩte mĩaka 32 mũthuri wakwa nĩ aregire piũ ona ni gũkana ngũranĩra na mwaka ũcio ũrahĩtũkire nĩ aroire indo cia mwarĩ witũ ũrĩa mũkũrũ maũndũ marĩa tũrona rĩu makĩhanĩka nĩ moru mũno ndageria kũmwĩra ndaraigua na nĩ mũhe kĩama rĩu njigua ruo kiugo kĩu wauga nĩ mũhe kĩama rĩ njigua watheca ngoro yakwa tondũ rĩrĩ mũthuri wa kĩama no ikarĩthio ũguo amũkĩre rũracio atagũrĩte mũka
Secondly, muthuri wake ama miaka 42 atari agurana, mutumia akoima na muthuri ucio agaikara thi akambia kwamukira indo. Atumia mena kiriro, atumia mena musayo. Atumia tene moigaga atiriri, kiu ni kirira gia atumia. Ti mundu aciaraga ciana ciothe ci cia muthuri umwe, tondu hota guciara ithimu itheri. No nginya wethe wa muru thiugo kidogo wega kehibania hanini. Kiria giatumaga magego magaga ati muthuri wakwa ngithia ringe thenge ndakura itari ciana. Amu mutumia no wa matumbi nde makinya handu magakinya muthia. Mundurume no wanina ciana ciake ciothe cia mukoyo na thia gure ungi haria na maciare at any age. Riuri ni mugiro kwaga kugura mutumia. Tene biũ Gĩkũyũ-inĩ kairĩtu kagũragwo ge kwao, ũgũrani wetagwo wa thugo. Kagũra nginya ũkarenga kĩande, mũirĩtu ataraima kwao ũkarĩkia. Yes, mũthũngũ oka arĩ akĩeheria na akĩrina ũgũrani wa thugo. 1924 Crown Lands Act gũkũ nginya 1928, 29, 30 ũgũrani wa thugo warĩ mũthiru. Thugo ũkamũruta kũ? Mũhũre iboko tondu iguo tũrigagwo. Karia nĩ ahĩtithirie andũ aingĩ mũno. Ii ni nagĩcoka ngĩtiga institutions cia gũtũra tũhĩtithĩtie tondu igira kĩhiko gĩtheru nĩ gĩa gwĩkĩra na mbete. Rĩu athuri aingĩ moe mekĩra kao mbete rĩ nĩ amũgũrĩte. Na baba ũrĩa arakora harĩa nake ndine ndigĩkwenderia mũndũ abai mwĩke ũhiki, mageka ũhiki. Atumia na makauga ũndagetio kĩndũ gũkũ nĩ atwakĩire nyũmba nĩ athomithirie ngang'ania. Ũgũrani ũgathira. Andũ aya na marĩaga mama no nginya angĩarĩire wĩhwa. Mũgendi wa ithe no nginya angĩarĩire mbũri cia ũgendi. Ithe na nyina wa mũndũ no marĩaga indo ciao 40 na maha. Naguo mũhĩrĩga ũkarĩa ndĩa yao ya mũhĩrĩga kuma njũrio nginya ngurario. Rĩu nĩ Kĩmũĩkũ arĩkagia maũndũ njũrio ngurario NN gũciarwo gũkua. Yani Mũĩkũ nĩ ahingaga kũhingũra na kũhinga. KK kũhingũra kũhinga. Njũrio ngurario gũciarwo gũkua. Kwenda kũmena. So angĩkorwo kuma njũrio nginya ngurario ũgũrani ũcio ndũnagũranwo wega twathũkia ũgũrani wa ciana. Kũrĩ mekuo matikwenda njohi ya mũratina, kũrĩ matekwenda mbũri ĩkũrongorio kĩndũ. Maũndũ macio mothe nĩmo matũninĩte. Mbũri atĩ ndĩgetwo ũndũ atĩ ĩthĩnjwo, angĩ mathĩnjagĩra kwene. Tithĩnjĩrwo kwene ndĩgaite thakame kũu yũke nyama. Ta nyama ici tũthiaga kũgĩra gĩthĩnjĩro rĩ, gĩthĩnjĩro imwe nĩ cia waria, nĩo nĩ marutagĩra mbũri icio magongona. Of course. Bismillah ĩrĩa maugaga rĩ. No nginya magwete. No nginyagia. Nyama ĩyo ĩgetwo halal. Kũ nyama ĩyo nĩ njĩkĩre igongona ya Gĩithĩramu. Ya Gĩithĩramu. No nĩ kuona Mũgĩkũyũ akiuga ndikwenda nyama, ndikwenda mbũri ĩthĩnjĩrwo gũkũ, nyama nĩ ĩgũrwo mbucĩrĩ. Nyama ĩyo wathi kũgĩra mbucĩrĩ nĩ njĩkĩre igongona gĩthĩnjĩrwo nĩ Mũithĩramu. Magĩkahingũra ũngĩthiĩ hau gũkora ũhoro mũnene. Yes, na Mũithĩramu ndangĩrĩa nyama ĩtathĩnjĩtwo nĩ Mũithĩramu. Nĩkĩ we warega irongorio Gĩkũyũ nĩkĩ irongorio Gĩithĩramu? Nĩ njiguaga andũ makiuga twatwarire soda cia mbere cioimire kũ Gĩkũyũ. Soda atĩ mũirĩtu mũkũrũ rĩ, tondũ ũyũ mũnini ũroka rĩ, ũyũ mũkũrũ nĩgetha hingũrĩre ũyũ mũnini rĩ atĩ arehe soda. Soda nĩ kĩĩ kĩu? Irongorerio kĩ? Teka atĩrĩrĩ mũthuri. Yes. Please. Yes. Taingĩra ũhoro ũcio tondũ he handũ njĩrĩga ndithemba ĩno ndithemba na nĩ handũ hakoniĩ mũno. Yes. Ũrĩa ũkũhikaga rĩ ũrĩa mũkũrũ wake ena ciana ici igĩrĩ
no rora muhikia ri ndari aroka ona kurehe ona kiria ona kuoneka ona kuoneka muhiuko ciwa riu ni gwatuika atiriri uyu ndangikihika tutanyuite soda cia ng'ania tajira riu kiu niki soda niki riu the thing is soda ikireho handu rungu kwa muti ndakwo horo ukonie muno soda ikireho handu rungu rwa muti ndagiukire njira ngeirwo kidogo no ndakinya hau haria soda ciigitwo ri hena muti wi hau uraita mbegu ndoka ngiro ngiuria niki ngiro wimenyerere muno ndukagwe haha heko gwa andu atano haha soda icire hau irugamite heko gwa andu acio ndano kabadi rikemo boy giuma gwitu ne ngukihoete maundu maya ngukihoete no soda no munyuire no kireho soda na njohi au ya waini tatu horo wa soda ici tareke nguje soda ici tuika ati uria mukuru mwambe munyue soda soda ni ki soda cikira ogura ni very late atile wone kanitha ketwarie mai hari eri no ni mundu akirathima ciana na soda yako Coca-Cola niä mä tugä gekwo ndä ho tondå ndihota kå hå ra må ndå rä u nä nguo nä thirikari I will walk out no ndå ngä oya soda å rathime ciana andå makundanie soda nä gä kä u what is that soda ciaimire kå å gå rani-inä soda cirongoragä ria ki tondå nä soda inyuo gå gä kwo atä a rä u kä rä a kä å ikaine thä inä wa å gå rani nä gå thä nja na njohi ya må ratina ona nä kaba marehe å curu soda nä kä ndå gä tarä kä ega ona nä kemiko njå ru må no nä cukari må iå må no å roka kå hä andå hau mwakä hotire kå thiä kå gå ra soda to må ratina må gå remwo soda ti njå ru cikiongererwo ta rä u no å rehe må ratina nyanja ithatå na å rehe soda rori igä rä no problem no ona soda itiandä kagwo mogorani maya marä kuo ndå ngä onia atä soda ya atumia soda nä ciåke na inyuo hau o tondå ngä gå ra ciana thuiti å ngä thiå na thuiti no andä ke hau ndareire thuiti mbagiti igä rä no kona athuri agima makiuga mbeca cia njoi nä tuå kä rio athuri niä ndinyuaga njoi nä neo ciakwa we ongo ndå nyua njoi uma å inå ke nä å kå nyuä nä arä a mekuo no ti mbeca igayanagwo hau cia gå kä ria athuri atä hena må ndå tekå nyua njohi aneo ciake akanyue cai we ongo rathi kå nyua cai thiä å kanyua cai ciaku na kå u njohi ä rä a ä gå kä te nä kå nyuo nä athu karä o nginya å nyue rä igua njohi nä å ke mbia no wangoo we ngomi ciakwa nä cia gå thå kirie mahå ri maku na mani ndå ngä hota gå kunda gacohi ka må ratina enda nyumbani na arä angä makenyue magä twä re matagä thå ri tiguo no rä u ti å tindå kä ginya athuri hau cenjie gethwa ngatä a so gå tirä kä rå ta soda njenga gå tirä kwagä a soda gä kå yå kä å ä gå thä nja by the way ndenda andå macoke thutha hanini tondå ririkane atä rä rä å gä thiä kå gå ra må tumia rä ä no å gä thiä kå gå ra må tumia gå tiarä mä cere stew ngaki nyama gå tiarä mbucä rä gä kå inä mbucä rä cirokire juice nyama nä å thä nja kaburi so aikorwo athonia kå nä maroka kanya gatune nä mwamå kanä ro kanya ndå reke gatune he nä gå tega thakame harä a tå gä thä nja nduoe ndå rå me å thece nä getha nyama icio cihähio nyama icio cirugwo athoni magä å ka he mbå ri ä kuire na ä kuire kä na ngorio cia kä hiko gä kä mbeca icio atä citå magwo cia irio ngiri 15 ngiri 20 å kå raga irio nyingä cabaci na andå na gå tirä nyama tondå atä matirenda gå thä nja it's a very sad reality ucio mukuru ahinguragira uria munini guthinja ciana cia iritu cihinganagiriria guthinja na kuguraria no mahitukane gukungi no gutire muiritu ngithinja mbere uria mukuru angorwo mukuru ndari na muthuri wake ndeguka ithe acoke gicego anyite ngoima yake amirathe arongoreirie Ngai orie Ngai waithimo wakwa ri ni muthuri agire waithimo wakwa agite guka niki maitha maitu ndatheca ngoima eno so giko kiuga ithe acoke gicego arute mburi anengere kairitu gaka kanini koke na mburi kanyite kakarenda guka kanyite ngoima kere mwari wa nyina mwari wa maitu ni
ndenda gukuhoya urigithathi wa kugurwo amu ni kugurwo mbere yaku nake mukuru akauga ni ndetikira ugurwo mbere yakwa na ni riria ngagurwo ni ngagucokeria ngoime ino athuri makoya mburi magathi magathinja igaitwo thakame ni undu wocio mukuru uyu munini agiuka nake agoka na ngoima murume riu so mutumia uyu mukuru hindi agatua guka kugurwo ri kindu kia mbere akamba gwitio ni ngoima iria nigetha nake acokerio rigithathi wake no kugurwo mbere ya sister ciaku ni wa marehera ndwari aya membe ni mekurwara ini gikuo kiuga matua kiugo kugure ure takijire ta kireke tutare aria already ni magurirwo mbere ya aria kuru to riu ni uthia ugakora atire thiko ici mbeca ni nyingi ugakora gaka kanini komba ni iru ugakirihirwo thukuru niko kadagitari niko kena mbeca niko kokaga kahanda makindeci hauja riu we nginya guka kugura nuori ni geka atia no aria ngiri kuria ri matia ni magithire na makehika ku itura no ti agure na nona riu wa mbere hena kiagararu nduna hena igongona ria kiagararu ri gubatara gwikwo tondu ni maruganire na kiagararu giki githecwo ri aya akuru nao makorwo mabisaidete guka kwamba kuguru na ndimenyaga niki gitumaga ati muciari etikire uguo yuga ni mukioro aciru tietagwo utietagio jenga ni akinyaga handu tondu yaikio ikagie ngi muthuri ucio ti ciringi 8,000 kana 10,000 agite cia uka guthinja no tondu oe ugurani no nginya mubange ngari mutaranda haria Del Monte ago mutumia waku ni wanyirika na Murang'a simani haria Del Monte muthuri ucio gutura atari agura muka na gutire muthoni mundu angithina ciringi 5,000 irocoka nacio ni nini no cikwamukirwo no cigutugwo kindu mbura cie mutatira no riu ri angikorwo nduguthie kuracia wiritwo nawe ndukaria cia ciana na muthuri ucio ugire eteire kuria cia mwari no cikumutwara mbirira reke arie tuthome nake reke arie kamessage ka nega sivu mutumia ucio namba yandikwo handu thutha wa mwaka umwe tukamuhurira tumurie kuhana atia ukaigwa muthuri akaburi kwi mathiko turia turuna tukaga guthie tondu mundu riria kiyuragire ri ugwika atia muthuri ucio urenda kuria indo na ndarenda guthi kugura mwari nietwo erwo ni waigua uyu urenda guka tathie wibange nikio wigua atene muone akombagirwo yo father no na ukombagira ago nduri andu magae ne kugura kanisi ya tukurera we ari uguo tu ihinda ryaku ni riroka tondu ungiranjia mburi imwe ndigacoka so thio gatwiro mburi imwe 2,000 mburi imwe 3,000 ungineana gatuburi tuure no gakuria kandu matangitigira ta mundu ngianjira gatire jenga ati twari TikTok live akiuga no amenya riu magongona mao gikwe matiendaga itheru ungika magongona mao gikwe withahitie kana wina ithako no ni mari ya mundu ngimuya atiriri mari ya mundu niki magongona matiri itheru okay uguo ithwe ni kuga tukoragwo tukuhiriirie Ngai hakuhi ucoke uge magongona maitu ti ma Ngai ni mao mari ya mundu niki magongona ma Mugikuyu mari yaga mundu niki ungithie withokie ungitwa mugongoni wa gwithokia ungihenia andu athuri ake ama ndungimahenia muno taru kiko citwanaria nake akahekirira ya thuri mana ria na mugwi wa kiama amwe membirira ini umuthi so kuni kuga turoiga atiriri ugika magongona ri no gitongoria magongona handu ri ukamenyaga maithe maitu na Ngai makuruthiririe uguo ri mundu rauga magongona ma Mugikuyu ti ma Ngai ti mega ugacoka ukaigua kiuga no yo roiga magongona ma Mugikuyu matiendaga itheru ni mariaga mundu ungithuika magongona ma mugumo tari migumo ni irite andu aingi muno aria mathiaga guthaka so I mean ona Ngai witu ndakiri muhiu muno standard ya magongona ma Mugikuyu iguru muno so mundu akiuga ati Ngai wa Israeli
na mwene nyaga atinega kaiga kirima magogora maitu magiko me mahiu guo niki mari ya mundu niki agone ga kaika huthuri gatingeto ninaga kagire katuheni andu no ni ucio mwene nyaga mwene magongona ati wi mugongoni rugamana mana kihoto rungiriria ma nawe warungiriria meyo ngai ne gukorora ta jokio hanini ha he ugurani ati mundu umaga runo rwa nyina yes koguo kiria nyoko agurirwo nikio nawe ugwika atia no ni ukora andu marathie makaritaritohia taru arauga atiriri hai kimuri when I was getting married it happened that there must be soda and leso to be brought and my dad had not taken them to my mom's side. Can it affect me? Aigua riu hena andu maroiga ati ona mundu endagio ni muhiriga nindeganaga na andu acio nie personally tondu thini wa gikuyu muiritu na tiri ni the same jage gekwenderie tiri mburi 50 ndungewendirie mburi 60 kiumaga mburi kieremia ni wageria kurima ni kwarema tiri ucio ni waga kuma kindu ukwendia tiri ucio uria wagurire ndwari profit na tiri toguo tugaga wagura umuthi milioni 1 rucio kendia milioni 3 gutiari gwikuyu-ini tene tondu githaka kirago kimaga mburi kiremia ni kia muhiriga then the same thing na kairetu ndungigura mutumia waku mburi 99 ukiomberie mburi 200 unaito kikoci twaragia nake akijia atiriri by the way mburi cietagwo 70 niki ni kuga citikirite igana mburi 70 no kuigwa mburi 100 mau mburi 100 maya 150 citigitagwo mburi 100 citagwo 70 tondu tikirite igana tens mburi 70 agoreria mburi 300 icio ni mburi 100 guthiu gurani wa mburi 100 wa mugikuyu ni runo andu mokire kwikirira uguo tukiuga muire twendagio runo rwa nyina ri turoiga 70 eyo sometimes na maha kindu kiria kingicenjia ni indo cia mugambo na indo cia muhiriga tureko ithu turia muhiriga wa aithiradu na turendia kairetu gaitu muhiriga witu wa aithiradu no ukorwo ndwitagia indo cia angari kuria ndutite mutumia kana ithe kahuno kana cia njiru uguo muhiriga hau nitugwitia indo citu cia muhiriga no runo ruria rukwendio ni rwa mutumia ndigukiria mburiria magana aguririo igana ni igana so aikoma mi witu aguritwo mburi 120 na githike haria ri nyina mere na mutumia akwa agurite 99 ndingendia kairetu gakwa mburi igana ria 20 atinyendi uria gwitu kwendagio no my sister ngwendia igana ria 20 to niguo mumu wanyu yes aguritwo uguo ngendia my sister gwikarira giti giki ngendia kairetu gakwa gwikarira giki gikio igwa mundu akiote mundu ucio ri amukirire indo cia ugurani na tondu amukirire indo cia ugurani ri ndagurite mutumia igigikirira giti gia papa jikarire giti gia papa ndio bata gukorira mutumia tinigetha gutuike ati no nginya no ni my sister ndirendia uguo ndiramukira on behalf of my father no ngendia kairetu gakwa ni ngendeka ngoro ngurite mutumia yes haya ndera tuikirie baba maikarite na mami miaka 50 no ndari amugura ona gutuika maikaranirie hamwe miaka 25 mami agikua na baba ena miaka 82 nie ni ndathire kwa mama tondu guka ni akuire tene na ngeruta mburi ya kuhoya nie ngure mutumia wakwa na ngika uguo na ngiambia kiara kwa mutumia wakwa koria tiriri ni ndekire mahitia njagirirwo ni gwika atia nigetha mami aracirio muthe ndari kanyamu etagwo Kimani ndwacokie ni ndono uria uguthia egetombe tuikirie ni tabarira ya Kimuri ni session ya Inooro TV ikihanda thaa 4:30. Asante sana ni guthina mbere na guikarania na ithu tuikirie tucoke kaida atari kunene.
ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ nĩ twakinya harĩa hetagwo ha gũtiriha. Santi sana inyuothe mũratwandĩkĩra SMS yanyu rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twambe tu deal na ũhoro ũcio wa mũthuri ũyũ wa mĩaka 82 nĩguo maikaranĩtie mĩaka 50 no mũtumia ũyũ nĩ ahurũkire after 25 years. Mũthuri ũyũ ndarĩ athiĩ kũgũra mũtumia wake. Ũyũ nĩ mũriũ ũrauga we nĩ arutire mbũri kũrĩ mamawe ya kũhoya gũkĩhikia mũtumia wake na akĩruta mbũri, no ũrauga atĩrĩrĩ egwĩka atĩa maracĩrie nyina na mũthee ndarĩ kanyamũ. Ndiũ ũrĩa gũgũikara tondũ wa mbere mũndũ agũranagĩrwo muoyo atekwenda. Ũguo gũkorwo mũthee atarĩ kanyamũ ti ũhoro. Ena ciana nĩ aciarĩte. Ũcio nĩ mũriũ nĩ akiuga na mbeca no magũre mamuoyo. Ndiraigua mbũri ĩyo ya kũhoya. Ona nĩ ndarigwo nĩ ĩrĩkũ ĩyo tondũ kwĩna thĩna. Secondly, toguo tũraiga ũngĩthiĩ ũkore baba ti mũthuri wa kĩama no ũthiĩ kũrĩ athuri a kĩama no tuĩke mũthuri wa kĩama. Nĩ tondũ thoguo nĩ wamwĩra. The same thing ndiũa gũtũgwĩka ũhoro wa ũgũrani tondũ mũthuri ũcio agĩrĩirwo nĩ gwĩtwo. Etwo nĩ andũ a mũtumia wake. Mũtumia wake nĩ athire okiri-inĩ na rĩu nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmũgũra. Na ĩkorwo ndarĩ na ũhoti ena ciana nĩkĩo ciana icio ciragua nĩ cikwenda kũmũgũranĩra. Ũguo mũthuri ũcio nĩ etĩkĩre atĩ agũranĩrwo nĩ ciana ciake. Rĩu nĩkĩo waigua tũkiuga atĩrĩrĩ tũtiramenya athuri aya nĩa. Tondũ korwo nĩ mũthuri wa kĩama no atũmanĩrwo kĩama. Ũyũ nĩ mũthuri wĩna mĩaka 82 ndagũrĩte mũtumia, ciana ciake nĩ igimarire, ndekwenda kũgũrana. Nĩ ndĩmoĩ athuri acio na kwĩna kĩrĩro, kwĩna ruo. Amwe na mauga atĩ nĩ magũranire nĩ maheni. Mwanake ũyũ rĩ kwĩragwo indo ciakwa nĩ cia baba. Ona rĩrĩa ngũthiĩ kũgũranĩrwo nĩ baba ũngĩngũranĩra. Mwanake ũyũ no acokererie tũindo na ithe. Ini. Ona nĩkĩo ndoiga atĩrĩrĩ twahota gũkinya handũ tuge atĩrĩrĩ Mwangi aciaraga Maina. Angĩkorwo baba ndekũgũrana na nĩguo ndabatara kũgũrana nĩguo mũtindĩka tũthiĩ ngamũgũranĩre. Nĩguo mwĩkĩra ngari tũthiĩ ngagũrane. Ndĩmwethere indo ciakwa ndĩmũnengere tũkagũrane. Tondũ rĩu rĩ mũtumia wa mũthuri ũyũ rĩ egũka atĩa arũge nyina. Tondũ mũtumia ndangĩgũtuĩka ici ciara kana nyaciara we wa mũndũ ti mũgũre no mũka wa mũriũ rĩ nĩ mũgũre. Ta njĩra mũndũ akĩrwo nĩtagwo ngania wangania nĩ niĩ mwene ciana ici nĩ ciana ciakwa ndirĩ mũgũre. Na nĩ njĩtagwo ngania wangania nĩ ngũrĩtwo nĩ mũthuri wakwa. Ũrĩa arĩ we kĩhĩ kĩa mũciĩ ũyũ. Rĩu we wakwa wagarara ici ciaraguo. Agũciare atĩa na mwaki. So the thing is aĩkorwo mũthuri ndekũgũrana nĩ atwarwo nĩ ciana. Ciana nĩ nyitane cithiĩ kwa mamu wao ũcio citeithie mũthuri ũyũ kũgũrana. Na andũ arĩa mete mũthuri ũyũ nĩgetha andũ matige kũrĩa ciagararu. Tige kũhĩtũkana. Mĩaka 82 rĩ. Ũcio rĩu nĩ mũndũ. Ũyũ nĩ mũthuri ũgĩthiĩte akĩniarĩte. Tiguo. Mĩaka ĩrĩa atigĩte nĩ mĩnini gũkĩra ĩrĩa atũrĩte. Na rĩu kũngĩtuĩka atĩ ndekũgũrana ciana cituĩke nĩ ciragũrana mbere yake nĩ mahĩtia manene mũno. No nĩ gũthiĩte ũguo. Ngũcokia hanini tondũ tũtirĩ na mathaa maingĩ tũthiĩ tũhutĩrie mĩgiro tondũ mĩgiro ĩno ĩroka ĩkĩrehaga. Rĩu ndenda gũcokia ũrĩa wa gũthukanĩra thakame. Good morning Mike. Akauga nĩ George na ũgeithie mũthuri ũcio mũtĩĩku. Nĩageithie mũno. Akauga this is an emergency. Please. My brother happened to sleep with my father's wife. In bracket, dad's brother. Akomire na mutumia wa ithe. So brother yake akomire na mutumia wa brother ya baba. Brother ya baba wao. Both were drunk. Yeah. And have been drinking together. Tutafanya nini? I'm the firstborn daughter. No ganondo usiorake menya kai, it was very vivid. Ucio ti ati no akoithika kwajo uraigwo I'm the firstborn daughter akoria egwe kata uga ni emergency. Acieri ri uti undu mangĩkwo baba ũcio wao sorry brother yake na mũka ũcio wa ithe uti undu mangĩkwo gĩkuũ kiuga matigĩrwo riũa na Ngai
ucio no kumatahikia hatakire ndahikio hau uguthii atia niu ni ciana icio cingigeria gwikira ngai igongona yes no gutire ndahikio hau na matingina mundu wa kumatahikia ungikoma na thoguo kana ukome na nyukwa gutire ndahikio ucio ni nyina akomire nake ni nyina to ni muka wa ithe hatire ndahikio tiriri riu ni uguo na ukinjira ati gutire thahukirite ngondu ni kuri gutakiri we uguthi gutahikia maithe bekomba kuna nawe tondu kwiragwo mundu angiona nyina nguo kuguria nyukwa nguo ucio ni mugiro omwe wa migiro atugukorwo tukirora kuguria nyukwa nguo ni mugiro na ucio no guo tu ni nyonete utari ndahikio yes that is your mother ugutahikio ukwambia hawe wita mugongoni na niwe mugongoni wineanaga we mbere ya Ngai na maithe maitu megukunyarira matigagirwo Ngai na riua riu ciana icio ciao nicio tugeragia hihi mucio ucio no ikuira igongona ria kugeria gugithahura nyumba iyo no acio eri muru wa nyina na mundu gwitwo muka ucio wa ithe acio mari eri merorerwo guo koguo acio ni Ngai na riua haya uyo arauga atiriri pole sana riu atiri undu tungikimeka niguo uyo arauga atiriri ni ndiretwo ni my uncle na ni ngirie kuhika na andu ni marenda guka gwitu my uncle araugire noe ukoya indo tondu noe underete in brackets my mom and father are still alive no mama yakauga ndire mundu bithi ni muige thiku ici ciothe guku gwakwa atuikite mwana wakwa na inyuĩ muri kuria no minyonyo indo ni ndeherwo ni kuri guciara na ni kuri kurera ruracio ni uria waciarire uriaga kuri guciara ni kuri kurera ni aheagwo ngoima 30 cia ureri ari runo ruru agatonyera 29 ni undu wa kurera mwana ni aheagwo ngoima 30 no ndungiuga to ni warerire urie kurera ti kuo guciara yes thogora wa guciara muciari ni woriaga na ni koraga andu ni gwikaga uguo muiritu aciarire kana gigatigira sowe nyina kana gakarerwo ni sowe nginya akaiga sowe akauga ni gukuria ruracio ruu gutire kuri guthie wodi guciara na gukua ihumia rikenda na ni kuri kurera koguo mama ni akaheo kindu ni aciaria mwana ucio no tukuga ni gukuya ruracio tau ni akaheo cioreri eni eni haya kurera ni gutofautisho na guciara ni kuri guciara that's number 1 na ni kuri kurera number 2 koguo gukiguranwo mama we uyu umurerete ni akaheo ngoima 30 cioreri kana kiria aciari cio mangenda kumuhe yes no ti ehure githuri atendie atene ni ngwendio arakenda ti wagurite nyina mundu awendagia ni rogurite nyina wa mwana gatiguo arendia ni ndu wa kurera aca haya uyu ungi nake ngwiciria ena kiuria no gikindona ta gikwenda nginya ndagitari tondu arauga atiriri athuri thayo mimi niko na swali Karanja mimi sijamaliza even a month tweka ngomanio na bwanangu natoa damu tena bwanangu akienda meke kire-ine kiu kana agithie gutua mata anasikia uchungu tena leo amenishow anatoa pulse please just go this is a test mama thie thibitari yeah how no beginning point this is a clear ni STD no please thie thibitari kwina gonorrhea njuru muno yukite very very bad na niragurukia andu koguo ndamuthaitha ona horia TV yaku mwithambe tengerai kwa ndagitari kinuthia
ni ekumuona oria kwagiriire uyu kinake akauga ngatho nyingi muno ni wira mwega muraruta no nie ndi mumaku akauga kiria kimaketie ni riri ati ithe mumuciari maracokire kumenya we eke mwana na imwana ingi now kandika in brackets people his age. My father is now 75 but turacokire kumenya ni moragite mundu. It is so bad to a point that we have noticed some of these trends with my elder brother and one of my other brothers, akauga third born. Ati ni andu edibana na no ginyanagia aretiga ahura mundu almost to death. Akauga we have dealt with so many cases at home to wekatia dahiki no ikagwatia. Okay, babere twina thina tondu tugire gutahika no ginya mundu etikire. Ndi muthuri ucio ri akwa betikire ni moragire mundu. Uguo na thahu wa gikuo. Na thahu ucio wa gikuo ri wina mbegu ciake. Mundu angigia thahu ri umunyitaga na ukanyita ciana. Nikio cimenda kuhura mundu makenda kuraga. Na no mekuraga eventually. Tondu mena thahu ucio. Uguo muthuri ucio no ginya atahikio. Wambe tumenye moragire mundu atia, mamuragire niki, abe arie. Nigetha tunenda hikio uri kuingira. Tonda hikio tu. No twikore tugithie kwi nyumba yacio moragire. Nigetha tugitahikia tumenye ni nongori uri kwi kuingira. So atangeba gwitikira gutahikio, there is a problem. Nigetha tutahikie muthuri ucio na nyumba eno yake. Ihizi ciake nacio ngoni cikiuragite mundu kana ihurite mundu igaita thakame twike ona onda hikio. Yes. Tondu thakame ria no nginya no akirio imafuate. Kuhura mundu gaita thakame njenga ni hari horohio itagwo horohio ya ngwaro. Na horohio no ya ngwaro yari ndito muno tondu ona kihi kingiathire kinunuhanie na kuria yoka no kirio kiuma ruru. Ndakwira ona mundu guthiuka fiumurage mundu ndungingira nyumba urugame hau kihingo-ini wambe utherio ni mundu mugo. Thakame ti kindu kiega. No nginya mundu akeyuria. So nona ucio ni muthuri ni ekwitikira gutahikio. That's the first point. Ikio ni kio kiuria. Tondu mundu mugo ndangigutahikia kia hinya. No ani wangenia ni kwigira. Ni maragira makamba kumenya horo uyu umete ha. Yes. Na gucia ru magakuyuka makero thoguo. Ndu baba wangitikira gwika ndahikio ri no ofisi meguka ndimerire kiria megwika. Tutahikie muthuri ucio thakame eo tutijega. Ini haya. Good morning. Dikwegweta which is okay no ndina mwana wa miaka 14 aranjirire ndarabatara kirathimo giakwa 14 year old ati nie de ati ekogira kirathimo gwicuwe na ithe ni akuire. u ne nyina urauga augire ati ndarabatara kirathimo giakwa nie ndimurerete ati ekurathimo ni cuwe na ithe ni akuire gwika atia ndiraigua ndi munogu ni mwana uyu 14 year old amwa hotelea makindu na ira ciaku karahurio ni maithe karua. Cia karua niguo ri maithe marakahuri. Okay, no ureri uria turari horo waguo arerete mwana ucio atia aiko ithe ucio ni agikuire ri ugurani wao hana atia mwana ucio tuitwo u relationship yake na mutuo yahanaga atia ngomine iri kuiharukite mwana ucio urakinya kwira ndekwenda kirathimo kia nyina. So all those things yukaga into play he mwana. No nginya mundu akahota kuragura ciugo ta icio cirario ni mwana ndekwenda kirathimo giake guthi kurathimo ni cuwe. Miario miuru. Miario ina magigi. Uguo no nginyagia tumenye ni ha bugi itereire muria he mwana ucio. Na mwana wa miaka 14 agira nyina ati uguo ni ureri. Areretwo atia matuire atia mwana ucio aigo uguo niki ithe uyu wakuire ri oragirwo niki. No nginya andu makeyuria
Noguo ithe ni akuire na mwana 14 years ugo ithe ucio ndanareko arere kihi giki. What is all this? Kana ka uguo karerire nyina no harute uhoro muingi muno. Tondo igokira kuga mwana yake gadi kufatara kirathimo ku ngathimo ni cucu hena undu aroiga mwana ucio. No nginya arorwo. Atangirorwo ni hekugia thina Njenga. Okay. Uguo mwana ucio ne kwenda kumenyeke niki kiatumagere hau ithe akuire munini niki ndanareko mwana wake. Cucu uyu nake araingira atia. Eventually no tukumenya kiria kirari akana. Ndio ni mere maji mwana ngukirete mwene mwakwa ndikufatara kirathimo giaku. It's very sad. Niguo ngora no getio ni mwana ri nio keturore niki. Yatige kunogio ni mwana ne yuri niki kiratuma mwana wake amwire uguo onake eta muciari mahitia make meha. Katha hu wake wiha. Thini wake wa mwana ucio. Okay. Eni ni kurikia turarikia ndenda tuthi tucoketie ciuria ici ke gucokie haria he mugiro wa kuragana o ucio twakorwo tukienderia uyo arauga atiri hai Njenga mimi nimeshatoa mimba 2 hiyo nayo aje juu siwezi taka ifikia watoto wangu. Ni gutahikia hena ndahikio na ndahikio ni ri mwihitwa ndaga kiruta ihu ringi na ndagateithia mundu kuruta ihu. So au hethinjo ethe mundu mugo kana ethe mundu uhoro wa magongona mugongoni amutahikie kana oke ofisi gwitu no tukumutahikia. Ni gufatara gutahikio ni mwihitwa munene muno tondu wa kuraga ataragirwo kuraga. So ego komo yetu kama rurugane na kiria ogone atithio ni mundu kuruta ngo ni murume kana boyfriend no moke nake to nake ne gufatara gutahikio. So no na financiers ni ithu arume ni ithuĩ ni gufatara gutahikio. No agikirega rigithiti agiuke wika tahikio ni nyama ndahikio na ona ndari ya nyama icio itiriagwo. Nyama cia ndahikio iriagwo ni mundu mugona akuya ke mundu kana cia horohio magongona meho cingiheo mundu ungi ona kuriago matari ya nyama icio ngimacihe ngui kana cigekwata ni nyama cikona thahu muingi muno. Na njuga uguo tondu andu makiuria igongona riu ri nyama icio ikario no nimenya Njenga ni kigwathire andu mwagi horo ari ya nyama baile kuma cia kuhata meruru gutheria mucie ona gutiro ndungi mundu uragia na riu karanja ri nyama icio ikario no ngamuri uramba kwari horo wa nyama bothi igongona-ini rio ria ona ni wi igongona niki no ngorio ni iriku mburi ikuire ki tukikinya kura ni nyama cikurio no ri abo understand igongona tokana magana ne nyama muriaga riu ni nyama mwathi kuria na kinyururi kiuru muno ni njiguaga tha muno tagu wetu turi athuri ake amari uthiaga kiama-ini kuria nyama hapana na no ngwitire no njitire kiama giki vicoi kwanyu twikire ngari maguta Njenga tuthie o kivicoi kwaria ma tuhuthira maguta tukaria nyama hapana no kura ndu ya wahuthira timo maingi ukira kanyama kau ukuruma no ni kuigwa mundu akiuga ati athuri acio ni nyama mendete ni nyama ona igongona no nyama mukuria na kinyururi nawe ngonya waku ni uroka mama magathie ngongu kuria nyama. Haya no tuthite gandigetie dakika imwe tu. Good morning. Swali yangu ni nimekuwa nikiota ndenda gucokia ni undu wa iroto iria. Good morning. Teresia here. Swali yangu nimekuwa nikiota ndoto mbaya na za vifo. Sometimes naota dead bodies kwa shamba yetu. Ndenda gukurulire hau. Yes. Naota dead bodies kwa shamba yetu. Zingine naota na watu walikufa kitambo. What can be the problem? Nimeolewa na habi pia yeye huota but sio sana kama mimi. Ni okay. No kwena kiheo kia kurota aroti mandiko githe matigane gukagea aroti thiku cia kurigiriria ni muroti ni okay Destiny Gardens na ni okay kuria tukoragwo niga tuhote kumuhekirira kurota na andu makuite ni indication ya ngomi na kiroto kana ngomi nicikoragwo na kindu twitaga uniformity na ria tukuragura kiroto taru ngima hahothie sorry North America kana uthi kwi Mayan kana uthi kwi andu aria Hopi kana ume hahothie kwa Sangoma uthi mere atiriri ndirarotire na athuri akuru ndiramona gothio wegai no ndona ni andu akuru
mena njuire ya white ni ancestors. It is agreed world over ni ukuru acio ni ancestors marokaga. So horo wa gutaura iroto kuona mere kwite tiri-ine wao turore andu amakwire tiri-ine ni uriku tiri uyu wina thahu uriku andu kurotana andu makwire tiri-ine ni kuga atia. So she needs some guidance nigetha aukira akahota kuragura kiroto na akahota kumenya kioneki ni kionio to ni atika mundu wa kuonio. So ndio gufatara kumenya spirituality uri thiaga na nikio tukoragwo na thukuru jenga gaido tuike guided ni sawa tondu arotine kiheo ndenda turikirie hau muno kwaje uguko kurota na andu migunda yao no ko kurio tuguri ko tiguo andu mathikitwo ku kana riri muteri ucio no atumira andu fulani makue arero nigetha athondeke aroge maundu ni mere kwa heri ngwenda kwamba gutuma andu mecia macakaya kuri murata umwe wakwa etagwo Kiguthi wa Ngaruiya ithe wa wetagwo Faulu Ngaruiya wa Munge ekuria kundu gwitagwo Githunguri Nyaga arohuruka horo na nikuo nguthie ndoima haha nguthie kuo macakaya tukacakaya na nyumba yao to ni murata wakwa ni okaga kura Destiny na ni yakini supportaga muno na riu tugukihurukia baba wao Tuesday pole na mathiko no gathie twarara mirambi citu yes gusikinyia kuo gatho ndi mucokirie nyuothe njitagwo Karanja wa Mwangi ndi mwithira andu abare ya Mururia ndi mwihwa na Angui abare ya Mwenda amarika mere mokuri wathi ndwarika ria maina jeto ni Mwangi ni muthuri wa kiama mwenjeri wa kirira na muramati wake Gikuyu Academy ni guonyonekaga kundu guothe TikTok, Facebook na YouTube. Namba ya ofisi ni 0721 479 310 0721 479 310. Thayo wa Ngai na kiumia kiumuri mio kumia kinya hindi atukuona na hindi ingi. Thayo ma. Thayo. Ngatho nyingi muno no ageithio ni muthuri ugitwo Kiarie wako igichia manu itu. Kuria mwe mutona asante sana. Nigukwite mutungatiri uratuhunjiirie ndikurikana ritwa riake gero mutungatiri ucio etagwo Reverend Julius Jogona mena Reverend Jega wa Maitha na othe ni athuri a kiama marithike muno haria hothe mari na wira mwega murathi na mbere na kuruta muthuri ucio gwitwo Reverend Julius Jogona arerire athuri muthie murikie kugura atumia mutindie thayo mungirole magukumia nake Jehova Ngai amurathime. Attending the International Dental Conference in Dubai, View Travel has you covered. From 3rd to 8th February 2025, enjoy return private transfers to the World Trade Center on 4th to 6th February, return airport transfers, and a free day for shopping or activities. Package starts from $960 per person sharing or $1,370 single occupancy, visa included. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Jumamothi nĩ tariki 25 mweri wa Januari mwaka uyu hariria igoro cianyu na meciria mwamukira ndomereri ya utheri wa uhoro wa ma thakame ya Jesu iturehete hakuhe ithue twari kuraihu koguo ithue tutangiiguikire ni Ngai ni uria twari kuraihu ri riu ni atuiguaga. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry ni ndungate thuritwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kigo kia Ngai ya gutuma mucenjie migendere na kumuhariria guka gwake ari kwa mwonokia Jesu Kristo. Ni Jumamothi ya tariki 25 mweri wa Januari mwaka uyu kwambiriria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rucini thiini wa Inoro TV. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get mbogi yako kusign up na wabless bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that.